Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka kaĩ kĩhiko gĩkĩ kĩao kĩhana atĩa. Njeri nĩ atiga andũ na ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ kĩhiko kĩao na Muigai na marĩa ningĩ aumbũrania, na ti rĩa mbere Njeri kwĩyumĩria na kuga kwenda gũikara kĩhiko-inĩ kĩu gĩa atimia erĩ, no marĩa ningĩ andĩka nĩ matiga andũ na ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ kĩrĩa kĩhiko kĩu kĩao na Muigai. Njeri arauga nginyagia ũmũthĩ ũyũ ekũririkana maũndũ anahĩtũkĩrio kĩhiko-inĩ kĩu aiguaga kũrĩra. Ĩtĩkĩra gũkorwo gĩtano notification yaku na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo ũkĩrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Njeri nĩ akorirwo agĩtĩkĩra mũthuri wake ahikie na agũre Nyakiambũri, no nginyagia macio mothe makĩhanĩkaga na nginyagia kũmũtambũra gũkũ mũingĩ-inĩ, Njeri arauga ndĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ hũthũ. Njeri nĩ onekana gwĩtĩkĩra atĩ kĩhiko gĩa polygamy nĩ kĩrĩ ruo rũingĩ mũno gũkĩra ũrĩa anetĩkĩra, na ruo rũu Njeri aratarĩria akauga rũkaga rĩrĩa mũthuri auma mũciĩ na athiĩ gũikara na mũtumia ũcio ũngĩ. Njeri akoretwo akĩonania ũcamba wake wona nĩ guoka kũrĩ we gũkorwo agĩtĩkĩra mũtumia ũngĩ kĩhiko-inĩ kĩao na Muigai, no ndakĩrĩ onania maithori make, na rĩu arauga anarĩrio mũno nĩ mũtumia ũngĩ gũkorwo akĩongererwo kĩhiko-inĩ kĩu kĩao. Njeri arapostire gabica gaka arĩ na ciana ciao ithatũ hĩndĩ ĩrĩa Muigai ahikirie Stacy mũtumia ũngĩ, na arakorwo akĩandĩka marĩa agĩkoretwo akĩgerera hĩndĩ ĩyo, agakorwo akĩũria andũ, do you have that one photo that brings you sad memories? This one of the photos that makes me shed tears every time I come across it. Akauga ũyũ warĩ mwaka wa 2015, akaririkana mũno, akaririkana warĩ mweri wa April. Njeri nĩ arakoretwo agĩtheria igenyo andũ manamũigĩrĩra atĩ Muigai ahikanirie we orĩte na akahikio nĩ mũthũngũ. Njeri akiuga icio nĩ ndeto cia maheni, na rĩu arauga hĩndĩ ĩyo ona ahĩtũkagĩra maũndũ maritũ mũno agĩtĩkĩra mũthuri wake akorwo akĩongerera mũtumia ũngĩ mũtũrĩre-inĩ wao, na akauga atĩ maũndũ macio marĩa akoretwo akĩonania ũcamba wamo nĩ makoretwo makĩmũritũhĩra mũno, makĩria gũkorwo agĩtĩkĩra maũndũ maya makĩgiĩ kĩhiko gĩa polygamy, akĩonekana ta akorwo agĩtarĩria kĩrĩa kĩrĩaga ndũgũ ĩno yake ya kĩhiko gatagatĩ wao na Muigai wa Njoroge,